Hallo hallo, mũrĩega arata akwa na macambĩki makwa? Ngoro yakwa nĩ njega, ĩna thayũ na ndĩ mũkenu mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩkĩo ndauga twaranĩrie tondũ ndĩ mũkenu. Na no inyuĩ mũngenetie no macambĩki makwa angĩ mahũrĩra thimũ manjĩra ũhoro wa ũini wakwa ndakena. He mũndũ wanjarĩria twaina nake kuma tũrĩ anini ta mĩaka 20, no gĩcagi ũguo nĩ ta mĩaka 38 na hau ũguo harĩ tũngĩririkana. Na he kiugo anjĩra kĩa goro mũno, anjĩra nĩ atambũrĩte ũini wakwa mũno, no rita rĩrĩ nĩ ndamũgegia mũno, ndaroĩ no nyine kĩndũ kĩhana ũguo. Ndageria gwĩciria karĩ kĩ ndĩrainire, ndathikĩrĩria rwĩmbo rũrũ rwa mũgambo ndakora ona niĩ nĩ ndĩrainire. Na tondũ wa gũkena, ndona njũke ndĩmwarĩrie, ndĩmũgeithie mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na twarie ta arata. Rĩu haha ndĩrarĩria mũndũ wothe ũnyendete, na bado ngarĩria mũndũ wothe ũtaiguaga akenetio nĩ niĩ mũno. Onake nĩ ndamũgeithia, tondũ inyuothe mũrĩ akwa, na onawe ũtaiguaga ũnyendete, harĩ o hĩndĩ wanyendete, ũguo harĩ o hĩndĩ ningĩ ũkanyenda, tondũ ũini wakwa nĩguo ngwĩciria ũkoragwo ũhana. Ndũkoragwo wĩ ho wa gũkenia andũ othe hĩndĩ ĩmwe, na ndũkoragwo ningĩ wa kũrakaria andũ othe hĩndĩ ĩmwe. Ngai nĩ atũmaga thiĩ na mahinda. Ndeciria kũrĩa Ngai andutĩte kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũina, rwĩmbo rwa mbere rwetagwo thĩna ti kabuti. Ndarũinire na mathĩna maingĩ mũno. Na ta mĩaka ta ĩna ndarũrũragia gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũnjũĩ. Na thĩinĩ waruo harĩ nyĩmbo nyingĩ mũno njega. Na ta maka ndiakuire ngoro. Ngĩcoka ngĩũka ndaina thĩna ti kabuti. Ngĩingĩrana na andũ angĩ matarĩ ega. Na ngĩona mahĩtia mao ndĩ thĩinĩ wao. Ngĩanjia o kwaria maũndũ marĩa matamakenagia. Ndĩ gatagatĩ kao ndaugaga ũrĩa matarenda kũigua. Nĩ moraganaga, nĩ maninaga andũ, no Ngai nĩ twarĩkanĩire atĩ nĩ ekũmenyerera na akĩnjĩra nĩ magakua mbere yakwa. Maũndũ macio mothe nĩ ndĩmonete. Nĩ nyonete ũhonokanio mũnene mũno wa Ngai. Ngathika arata akwa, ngathiĩ mathiko mao, ngareherwo mĩĩrĩ yao ngamĩona, no Ngai wa Mũigai atũrĩte amenyereire. Ngoka ngaingĩra nĩ nda hit rĩu, ngamenywo nĩ andũ othe na ngendwo mũno bũrũri-inĩ ũyũ wothe. No ũgakora kũrĩ o angĩ gatagatĩ kau matendaga kũnyona, tondũ mũndũ ti mbeca endwo nĩ andũ othe. Rĩu ningĩ ngoka ngaingĩra ũhoro-inĩ wa siasa, ngakora rũrĩrĩ nĩ rwahinyĩrĩrio mũno, ngaria mũno, niĩ ndanjirie kwaria hĩndĩ ya Moi, nĩguo ndainaga tuũrie ũkĩ, tũrahũrwo ta thwariga na twĩ bũrũri witũ. Ngai akarehana na niĩ, Moi akaremwo nĩ niĩ, na Ngai akahonokia harĩ we. Ngoka ngaina hĩndĩ ya Kĩbakĩ, ngaina nyĩmbo cietagwo Amũtu, ngaina nyĩmbo ingĩ nyingĩ, kwarĩ kũrathe. Maũndũ macio makarakaria atongoria arĩa marĩ ho, ona Kĩbakĩ atekũmenya, atongoria acio magabanga kũnjũraga. No Ngai we mwene akahonokia ningĩ. Ngoka tu ngakinya hĩndĩ ya Uhuru, ngamwĩkĩra campaign nginya nganyitagwo ngatwarwo njera. Itarĩ ndanyitwo ngekĩrwo mabĩngũ, ndekĩrirwo rĩa mbere nĩ tondũ wa mũrata wakwa wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Hĩndĩ ĩrĩa ndekire campaign ciake gũkũ na kĩo na wendo mũnene nginya agĩathana mĩaka 10. Na nĩ nĩyo ningĩ o mũrata ũcio wakwa wĩtagwo Uhuru owe andehera Ruto, tondũ niĩ tirĩ ndarehire Ruto Gĩkũyũ-inĩ. Haha ndĩrenda gũcokeria andũ arĩa manjĩraga Muigai nĩ watũreheire Ruto. Niĩ tirĩ ndarehire Ruto. Ruto arehirwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na Ruto akĩrehwo monanĩire Naikuru nĩkuo mahikanĩirie, Naikuru Afraha. Akorwo no ũririkane ũrũmagĩrĩra siasa cia Kenya, kũu nĩkuo Jubilee yathondekeirwo hĩndĩ ĩrĩa Ruto okire na kĩama gĩake na andũ ake othe makĩingĩra hau. Na magĩka maũndũ macio, niĩ ndarĩ mĩena ya Nyĩrĩ na Mũrang'a, ngĩkĩra Uhuru campaign atuĩke president. Na ngĩruta wĩra wakwa na ngĩrĩkia. Hĩndĩ ĩyo nĩguo twanyitagwo na Ndemethio, tũnyitwo na mũndũ wetagwo Kamande wa Kĩoi. Na mũrata ũcio wakwa wĩtagwo Uhuru, nĩ arũgamire na ithuĩ na agĩtũigĩra bodi tũkiuma. Nauma nja no twaragia, na ũthamaki-inĩ nauma nja no twaragia, na ũthamaki-inĩ wake no twaragia no twaciraga. Na niĩ Mũigai ngĩona mahĩtia marĩa ndonire harĩ ũthamaki wa mũthuri ũcio. Ndiamonire ndĩ ika, twamonire tũrĩ aingĩ. Ona ti kũrota ndarotaga, mamwe mamo ndamathomaga magathĩti-inĩ. Ta rĩu ũhoro wa mbia cia corona kũrĩo, ũcio nĩ ũhoro warĩ ho maitho-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũtonaga. Ciarĩirwo hĩndĩ ya thirikari yake. Ũhoro wa andũ kũmomorerwo ũtukũ na magatharĩrio atĩ nĩ kũrakwo sewer na gũkũ Kariobangi, ũhoro ũcio warĩ maitho-inĩ ma andũ na warĩ mĩtambo-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo fertilizer yagĩa goro mũno, nĩguo iria rĩagĩa thĩna mũno, nĩguo andũ aitũ mathĩnĩka, nĩguo nyamakĩma nyũmba ciathira, mabiacara mathira that is, kwaga kĩndũ gĩtagwo goodwill o ũthamaki-inĩ ũrĩa. Muigai ngĩanĩrĩra ngiuga, ngĩina rwĩmbo rwetagwo baba mũndũ mũhũtu ndarĩ matũ ma kũigua. Tondũ nĩ twageretie kwaria na mũthamaki ũcio, athuri nĩ mageretie kũmwarĩria. No harĩa mamũrigicĩirie matiarĩ bata na mũgĩkũyũ, matiarĩ bata na rũrĩrĩ. Ngĩaga gũkira na ũhoro tondũ niĩ ndĩ ndungata ya rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ. Ngĩaria ngiuga biacara citũ nĩ gũthira irathira Kamũkũnji, aciari nĩ gũthira marathira gĩcagi nĩ ũndũ wa mathĩna, karia karĩa kendagio hĩndĩ ya Kibaki rĩu gatirendio. Ngĩaria maũndũ maingĩ megiĩ mbia cia corona bũrũri-inĩ ũyũ na ngiuga Ngai aromamakia tondũ mathondekire itonga na mbia cia mĩrimũ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo nginya mũthamaki we mwene Uhuru anagĩrĩra kauga atĩ kũraiywo 2 bilioni o mũthenya. Maũndũ macio mothe nĩmo twaririe, nĩmo niĩ ndaririe ngĩgeria gũthara rũrĩrĩ. Niĩ ndiamenete Uhuru na ndirĩ ndamũmena, nĩ ciĩko ciake e ũthamaki-inĩ citangenirie. O ta ũrĩa nginya thaa ici itarakenio nĩ ciĩko cia ũrĩa wĩho, ũyũ mũrauga ndarehire, niĩ tini ndamũrehire, ona rĩu ndirakena. Ũguo tũrahinyĩrĩrĩka, ũguo tũrona mathĩna, maũndũ marĩa mothe twerirwo tũtiramona. Ũguo gĩkũyũ kĩgayũkanĩtio na gĩkagayana, nĩ ndĩramenya ona guoko gwake kwĩho, na nĩkĩo itarĩ mũkenu. Ngwenda kwĩra macambĩki makwa, kĩrĩa kĩmũthĩnagia thirikari-inĩ ĩno, ona niĩ nĩ gĩthĩnagia. Gũtirĩ wĩra ndaheirwo ngĩandĩkwo, atĩ nĩ ngĩraga mũcara. Ndikiraga ngakirĩra thirikari nĩ ũndũ wa kũmĩenda, ngiraga nĩ kũrigwo ingĩmĩrutia ha, tondũ nĩma nĩ ĩtũbĩrĩte. No tũgũgĩka atĩa? Tũgũtũra tuorotanaga, tũgũtũra tũkũnjanĩire ngundi. Ũhoro wa gũthurana ĩtagwo secret ballot. Niĩ ndakũheire ũhoro wa mũndũ ũrĩa ndonire agĩrĩire tondũ wa ciugo cia mũthuri wetagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta atĩ nĩ yangu kumi na yake kumi. Thiri ũcio nĩguo ndakinyagĩra ta mũndũ ũtendete kũrĩa ng'ũrũ, ta mũndũ ũtendete kũrĩa thigino ene. Ngĩkinyĩra ndĩhe thirĩ ũrĩa tondũ nake ndekĩte ciĩko njega cia kũgucĩrĩria kana cia kũgucĩrĩria andũ othe bũrũri-inĩ ũyũ. Harĩ o maũndũ matũmaga tũnegene. Nĩkĩo andũ maugaga atĩ maugaga atĩ thirikari ya Uhuru nĩ gũte. Matiugaga nĩ gũte nĩ kũmĩmena, nĩ tondũ nayo ndĩahingirie irĩko. O toguo na ĩno ĩtanahingia irĩko. Hatirĩ bata wa kuorotana atĩ o wanyona handũ ngĩhĩtũka ũkanjikia kiugo kĩnungu. Na ũmenye mũndũ ũyũ twamũthurire niĩ na mamu wanyu na brother yaku na sister yaku na andũ anyu, hihi we nowe ũtamũthurire. Na koguo nĩ aingĩrire eke ũrĩa kwendagwo gwĩkwo na maũndũ magĩre na ma no mũngĩhũragĩra rũhĩ. Ona rĩu ndamũthaitha mũmenye ũũ, kĩrĩa kĩratũthĩnia, kĩrĩa kĩramũthĩnia nokĩo kĩrathĩnia. Kĩrĩa ndacaragia no ũgacĩru wa bũrũri ũyũ. Kĩrĩa ũndũ wothe wathurire Ruto acaragia no change na ũgacĩru thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kĩrĩnyaga. Tũgũtũra hau tũmenanĩte. Mũthuri ũngĩ aranjĩrire bũrũri ti mũrengeti, atĩ watarũka nĩ tũkũgũra ũngĩ. Igai rũmena thĩ, tũmenyerere bũrũri witũ tondũ ũyũ ti mũrengeti, tũtingĩũgũra handũ hangĩ. Cia Uhuru na Ruto nĩ ndarĩkia. Rĩu njũke harĩ ũhoro ũngĩ ũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ handũ mũthenya warĩ wa Sunday, kũrĩa kũndũ gwĩtagwo mũgumo-inĩ wa kwa Njũnũ, Njũnũ, kwa Njũnũ na haha mwena wa Gatũndũ. Na rĩrĩa ndaneirwo microphone nĩ ndaririe maita merĩ. Na niĩ ndũmĩrĩri yakwa ya mbere ndaragia ũhoro wa mĩtugo. Ngiuga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũtugo ũrĩa Ngai akũmbire naguo ũngĩũtũria. Tondũ mũtugo ũiguithanagia mũndũ na Ngai, nake Ngai akarekereria ũtugi ũgagũkinyĩra. Ngai nĩ mũtugani, indo ciothe nĩ ciake kuma igũrũ na thĩ, no ndangĩhokera mũndũ ũtarĩ mĩtugo. Ngiuga mwana wakwa angĩaga mĩtugo, no njigue hinya onaniĩ kũmwĩgaĩra. No nĩ tondũ wa mwana wakwa kũgĩa mĩtugo, nĩkĩo ngwatanĩro itũ nake ĩtũraga ĩ nũmu. Ngĩkiuga atĩrĩrĩ, korwo andũ no magĩe ngwatanĩro na Ngai rĩ, we mwene indo ciothe rĩ, no amatuge. Angĩmatuga na njĩra ĩrĩkũ? Angĩmatuga na kũmanyitithania na andũ arĩa mena indo iria marabatara. Tondũ Ngai ombire thĩ na igũrũ, no tikuo aikaraga. Indo ici ciothe ikoragwo gũkũ ũguo nĩ ũhoti na ũgĩ wa Ngai. No maũndũ ta maya makoragwo mekuo, ngari, mũgũnda nĩ ũrarĩmirwo, thimũ njega, mũciĩ mwega, maũndũ macio mothe nĩ andũ mathondekaga. Mwaiguithania na mũthuri waku na mũtumia waku mũgathondeka mũciĩ mwega. Mũndũ ũmwe ohĩga agatũthondekera thimũ, mũndũ ũngĩ ohĩga agatũthondekera ngari, tũkamenya tũngĩmĩgĩa atĩa. Nĩgetha indo icio ciothe ituĩke cia gũkinyĩra we ta mũndũ rĩ, no wĩrire Ngai akũiguithanie na andũ arĩa mena indo. Ũguo nĩ ngwatanĩro yaku njega na Ngai ĩtũmaga agũ connect na mũndũ ũrĩa wĩna ũgĩ na ũmenyo wa kũgĩa kĩrĩa wĩnakĩo. Indo ciothe nĩ cia Ngai no citingĩoneka direct na mahoya. O ũguo Bishop Ben araugire mũthenya wa ira. Araugire ona ũngĩhoya ona wĩke atĩa andũ aitũ. Na hau nĩ ũhoro wa ma tũkũmwĩra tũtekũgarũrĩra tũtingĩteithĩka. No nginya twarĩkia kũhoya tũkarũmĩrĩria ciĩko, tũkaumagara tũgethe, tũgathiĩ gũtukana na andũ arĩa mena indo, tũkaiguana na andũ arĩa mena kĩrĩa tũngĩbatara. Indo nĩ cia Ngai ciothe, na no Ngai ũngĩgwathĩrĩra he mũndũ ũrĩa wĩnacio nĩgetha nawe ituĩke ciaku. Nĩ tũnyitanagei wega na tũgatiga kũhũrana mbara itarĩ gĩtũmi. Gũkũ thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtũra Ngai atarĩ ho. We mwene ũtũragio nĩ Ngai, niĩ ndũragio nĩ Ngai. Kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo kĩnyitagĩrĩrwo nĩ Ngai, nĩwe ũheaga ũgĩ na ũmenyo wa gũkĩramata.